Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka ndũmĩrĩri cia marĩa matũngĩte kanitha wa JCM kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ndũmĩrĩri yatiga andũ na kĩmako na kũgega kũingĩ mũno makĩria thutha wa icera rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩrĩa rĩrakorirwo rĩkĩhanĩka ndukũ nini hĩtũku. Another close friend to Bishop Ben na mũndũ wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kanitha-inĩ ũcio wa JCM nĩ akorwo agĩ step down kũrĩa akorwo agĩtheria atĩ kena famĩlĩ yake rĩu matirĩthiaga na mbere na minister at JCM. This comes just a few days thutha wa pastor wa kanitha o ũcio wa JCM kũrĩa USA gũkorwo agĩ step down to alleged similar reasons cia mũtongoria gũkorwo acerete kanitha-inĩ ũcio. Njoroge James niwe waroka kũrekereria ndũmĩrĩri akĩanĩrĩra atĩ nĩ agũkorwo agĩ step aside na gũthiĩ na mbere na ku attend services kana kũhutithanio na kanitha ũcio wa bypass wa JCM, akĩandĩka na kuga ngoro ngĩmũquote, "It is a good morning and I hope this message finds all of you well. I want to take this chance to thank my Bishop Benson Kamau. It has been 5 amazing years serving under your able leadership and guidance. We started this journey together back in AIPCA where we served by preaching compassionate gospel for 2 years, that is in Gatundu and Kibia." Akĩrĩkĩrĩria na kuga, "I have been soul searching myself and I have seen it worthy to step down from the church. This comes as a polite notice. Henceforth, I, Njoroge James, and my family will no longer serve in JCM. I have learned a lot from you as an individual, and I will carry those lessons with me in my next chapter." Derek Mbugwa auma among the first people who have reacted to Njoroge James kwĩyegutania na kanitha ũcio wa bypass wa Kiengei wa JCM kũrĩa oria ciũria irahutithania na thabarĩ ya Ruto in JCM, akĩũria kana kĩmanjĩka kĩa mbeca kĩrĩa president arereire Kiengei no kũhoteke nĩkĩo kĩrarehe njatũkano na gũkorwo gĩgĩtũma andũ ta Njoroge James kwĩyegutania na kanitha ũcio, na kana hihi we nĩ akorwo akĩgaĩrwo kĩmanjĩka gĩake no na nĩ wega eguti anjĩrĩrie kanitha wake. Do you think kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa Njoroge James kwĩyegutia JCM? Twaranĩrie down the comment section. Make sure you turn on your notification nĩguo hingo ciothe twa post ũgakorwo wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tucemanie in our next one.